Matogoretio ni George Buru wa kabuni ya Mizizi Africa Homes. Anyiti itemi aya Maugite magoti ma iguru maria magathikiirwo indo ngurani cia waki nimo mahingiririe ukuria wa sekta ino undu uria ungicungiriria namba nene ya aruti wira kurwo ni mawira. Kioneki ni kiega no kioneki giothe ni gibataraga policies na guidelines na nikio taithwe tuta private developers turahoya thirikari ikorwo ona igituhotithia na gutunyihiria maundu mamwe maremithia makoragwo magitukinyanira. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Buru araragia o hindi ya igongona ria kuneana imwe cia nyumba iria makite kuri ene akiuga ihinda-ini riri kuri na uteti maundu maya gucenjia angikorwo atongoria akiuteti matigucunga miario yao. Miaka hitukite hindi ya githurano ni gukoragwo na anxiety nyingi andu makoragwo na wasiwasi ni gukoragwo na tribal clashes ni gukoragwo na andu makidisplacewo. Ihinda-ini riu akiuria a Kenya guthii na mbere kuigithia sekta-ini ino niguo kunyihia garama na mahuthiro ma o mweri maingi ari marihi ma nyumba iria maikaraga. Buru augite ngwataniro njega gatagati ga thirikari na igithia sekta-ini ino ni undu ungiteithiriria bururi gukinyaniria kioneki gia gutigirira a Kenya ni marahota kwigira na wikaro na thogora wa thi ta uria ari kioneki kia mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta thiini wa ituge inya cia ukuria wa bururi. Gitengo giki kia affordable housing ni gitengo kiega gikirirwo haria agenda ini cia thirikari no tutihotete kuona mikakati kana policies kana fiscal policies, economic policies, financial policies ciekiritwo in place gukinyaniria kioneki kiria. Aria mahotete kugura nyumba ici maugite kuigithia wakini wa nyumba ni kiguni matuko meguka makiuria mbeu njithi kuoya mweke uyu. Tu kuhimiza watu wasiogope mambo ya off plan. The most important thing ni uhakikishe kuwa yule ambaye una invest naye ni mtu wa kuaminika. Very good to start off on off plan, to buy off plan because it's easy payments. You pay within 12 months and you get your house. Thirikari yatanyite gwaka nyumba 500,000 gukinyiria muthia wa mwaka uyu niguo guteithiriria namba nene ya andu a mishara ya thi kwigira na wikaro na thogora uria mangihota kuriha matekuhinyiririka. Wonderful. Haduni ha Kameme TV gitagwo ngina wa Waduro.